Theophilus TV, Murata Wagai.
muthamaki wa thamaki project ciothe athuri aya menacio project ciothe twinacio tuli athuri atumia na anake na iritu na ciana nyinyi project o yothe mwathani iri ya biashara iri ya miako iri ya kugura ngari iri ya kugura mugunda twasiga moko-ini maku twina project Ngai na ingi ni ithathagira riera-ini ndarega project citu guthatira riera-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nigetha maiye mĩthanga makamĩohe aria mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nigetha makaiye kagoto makohe aria methanaga na mĩako ya andũ aku manaitirana nigetha mathiũrũrũke mĩako ya andũ aya ndĩkohoke ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo ndohora project ciothe iria andũ aya merekeire gũkorwo magĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ na Ngai ũtũteithie na ũtũhotanĩre project-inĩ ici ciothe ingĩ nĩ igũconorithia ũthamaki wa nduma tondũ tũtiĩhokete ũthamaki wa nduma twĩhokete ũthamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ingĩ nĩ cia gũconorithia wĩra wa Saitani tondũ Saitani ndangĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte arogi matingĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa project iria twĩnacio twaciga moko-inĩ maku mwathani na gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata cirĩ cia gwaka makanitha cirĩ cia gwaka mĩciĩ itũ cirĩ cia gwaka makambuni cirĩ cia gwaka mapuroti gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mawĩra mothe tũharĩrĩirie kũruta marĩ project cia mĩthemba mĩingĩ ona kana nĩ biacara tũrabanga tũkũiga project citũ itigũthatio nĩ Saitani na kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki gũtirĩ project cia andũ aya igũthata gũtirĩ project citũ igũthaha gũtirĩ citũ ikũrutĩrwo gonoragũri ikũhoerwo mĩhianano gũtirĩ project citũ igĩitĩrwo maĩ ma kuma kusimu atĩ nĩgetha ithate gũtirĩ wĩra witũ gũthata arogi na aragũri mũthikĩrĩrie na mũigue ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie na mũigue gũtirĩ project ona ĩmwe itũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we nĩwe mwathani ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe no tũrania nĩ waku twanengera na project iria twĩnacio kĩgongona-inĩ twacineana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre project-inĩ ici na ciarĩka na ciagacĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku no tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre ti-itherũ wĩ Ngai nĩ tũhotanĩire mĩako ĩrĩa yohetwo nĩ Saitani ĩrĩa yarũgamirio nĩ ndaimono ĩrĩa yarũgamirio nĩ magongona mohoi wa mĩhianano ndamĩohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biacara ndohorithia ngari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki andũ aya aku nĩ ũmarathimĩte no cioho cia ndaimono nĩ twaregana nacio igũrũ rĩa project citũ twahitha project citũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki thamakĩra project iria twĩnacio ũndũ ũrĩa wothe tũthugundĩire gwĩka nĩ tũgwĩka na nĩ ũkũrĩka ũndũ ũrĩa wothe tũrĩambagĩrĩria gwĩka nĩ tũrĩambagĩrĩria gwĩka na ũkarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo gũtiramakania kũracemanio mĩcemanio ihana atĩa na kũraikarwo thĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩkũ kũraikarwo thĩ festival-inĩ irĩkũ gũtiramakania kĩrĩa kĩroherwo festival-inĩ kĩrĩa kĩroherwo mĩkawa-inĩ kĩrĩa kĩroherwo irabu-inĩ kĩrĩa kĩroherwo go-inĩ na ũragũri-inĩ no go-inĩ wa mĩhianano indo icio ciothe kũrĩa kĩndũ kĩoheirwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru project citũ itikuonekana na twacitherie na twaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩwohora indo cianyu iria ciohetwo arĩwohora indo citũ iria ciohetwo arohora project citũ iria ciohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki no ngĩkorwo wĩ hau na wĩna project ya mũthemba wothe
itikia ni ohoka thiini wa ritwa ria Jesu no giteithio kumirutira sadaka mirutire ungiteithio kumirutira igongona mirutire gutire project ona imwe iguthata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gutira makani irutirwo magongona mariku ona we ruta igongona riaku kigongona-ini kia Ngai wohore project ciaku wohore meciria macio maku mohirwo ati watua gwika undu ndwikaga gutire undu waku umagira Ngai witu arokuohorera indo ciaku Ngai witu arokuohorera project ici thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu akuhotithia kumihanda kigongona-ini mihande akuhotithia kumirutira igongona mirutire gutira makani irutirwo magongona ma thogora uriku gutira makani yohetwo ni manaitira na mahana atia gutira makani ihothetwo thamaki-ini wa ndumako Ngai witu ni amiohora na gutire mundu ria utekurikia mwako wake gutire mundu ria utekurikia nyumba ciake cia gukomborithia gutire mundu wi ngari ciake cia gukomborithia kana cia gukua igukoma thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gutire mundu wi haha nyumba ciake ikwaga kombori thiini wa ritwa ria Jesu witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha project ciaku ni ndaciohora o hari uri thiini wa ritwa ria Jesu no giteithio ni Roho Mutheru wa Ngai ungiaririo na mugambo munene wa Ngai witikire kuhandira project iria wina cio kigongona cihandire kigongona muro na more wa ithe witu na ndukaigua kihatirika kana ukiigua hinya magongona maria project ici irutirwo magongona maritu ciohetwo na mai ciohetwo na ogonoraguri ciohetwo na mathaga ma ngoma ciohetwo ni andu mathiete magaita mburi na tatha na maundu maria matiganite ciohetwo na mai ma daimono maria mathukagio magoka makiminjagio miako-ini na maria maminjagirio ngari cia andu project yothe wambiriirie ndikugwa ni kurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ndiguthata ndiguthiururukia ihinda ndiguthiururukia mwaka ndiguthiururukia kimera itarikite ni tondu we wi murathime mwaka ucio wambiriirie ndukurugama mai macio maititwo nigetha mwaka waku uthate twaria thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai ohora project cia andu aya kuria cioheirwo ni saitani angi biacara ciao ni ciohirwo angi miako yao ni yohirwo angi ngari ciao ni ciohirwo muthamaki wa thamakira andu aya no mahingure maitho makiroho nigetha maruthiririe mone maigue na matauku igongona riothe rikumomorwo na igongona thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru harurukia hinya waku mwathani harurukia utorania waku ni tondu wa project citu naguo wira uria twihokeire tondu ni waku mwathani reke tukugocithie naguo saitani thikiririe na uigue na tondu ni uri matuna ni uiguaga project cia andu Ngai iria wohete ni ndaciohora ngairitie ni hinya wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru cioho ciothe project citu ciathiriirie thiini wacio citingioheka angi manyumba mao mohetwo ni ma sister in law angi mohetwo ni ma brother in law angi mohetwo ni ma mother in law angi mohetwo ni atata wao na cucu wao na guka wao na angi mohetwo ni arata ao ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Jesu na magongona mothe marutitwo iguru ria project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mutheru na ndamathiriria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai arokuhe ugi na utauku Ngai arokuhe menyo muthuri uyu mutumia uyu Ngai arokuhe umenyo mwanake uyu mwiritu uyu umenye project ciaku ambagiririe igathata tondu ni ithatitio ni kuri andu me thutha waku matarenda kioneki giaku gikinyanire project citu ni ikurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria project iria mwambiriirie ndaria kirathimo iguru ria project citu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne
ndũngĩri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera ithũngũri na irĩma Ũguo nĩguo atariĩ nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member Ngai akũrathime na we Theophilo television member Ngai akũrathime ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no ũhoro wa ma amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire
ngerutanĩrie njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6 ngĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa The Ophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10 na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire na ni harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikeraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu. Nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ. Ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Nĩ to Jesu Kristo nĩ kĩgongona. Na tũnyue thakame ya Jesu Kristo. Nayo thakame ĩyo no kĩgongona to nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra. Nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru cirĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake na ciana ciake gwĩka mawaganu. Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũrenda Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa The Ophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo gĩũka, ndakũgitĩririe na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na gwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya,
tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani. Ni tucemanie hindi iyo tukiariria igongona icio, ciugo icio ciriera-ini, tuciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangi meru makigongona giothe iguna utheru na uhoro wa ma. Ngai akurathime wi muthuri, Ngai akurathime wi mutumia, Ngai akurathime wi mwanake, Ngai akurathime wi muiritu, Ngai akurathime wi kana ga kahina kana ga koiritu, ona ciana iria cinda-ini cia manyina. Ndathiriria kirathimo. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri, ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Igongona riri Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui, ndaritiria ruirigoro moki wa Roho Mutheru. Andu aku magiuka, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akurathime na agwike wega. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ndina hinya wa Ngai na ngerigirira Ngai maundu-ini mothe. Ni njui ni watinda na thayo, ona ni ndatinda na thayo, na ndatinda menyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndatinda menyereire uge wa Ngai. Nawe ni njui kuria watinda ni watinda menyereire uge wa Mwathani, na ni watinda menyereire kiugo kiria kio kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Rekei tuhoe. Ni twagutia muno Ngai wa iguru, na ndakwambararia muno muriithi mwega. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuritwo ni tha, na wi Ngai uyuritwo ni utugi. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku, na hinya waku ni muingi iguru ria maundu mothe. Niwe uhuthagia mbara citu, niwe utuheaga ugi wa gucirua, na niwe utuheaga ugi wa kuhotana, niwe uheanaga njira iria andu aku mekugerera. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuritwo ni tha na utugi. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana, na ndetikia wi Ngai hamwe na ithui. Ni utindanitie na ithui maundu-ini matiganite, na ugatindania na ithui wira-ini utiganite, no Ngai ni thengio ni tondu wa gutugitira na gutumenyerera. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni utuhotaniire. Ni thengio Ngai kigongona kia ma ni tondu ni uruite mbara citu. Ni thengio wi utari hindi ucenjagia, ona we utari hindi ugarurukaga. Ni thengio korwo wi Ngai witu ndagika-ini ino na ithaa riri, tugithie na mbere na guthikiriria kiugo giaku, tugithie na mbere na kurutana, tugithie na mbere na guthoma, tugithie na mbere muthamaki wa thamaki na kumenyerera ugi uria wi waku. Tuhe roho wa ugi na umenyo na utauku, nigetha kiugo giki gikorwo kiri na uikaro thiini witu, kiugo giki gikorwo kiri na uhotani thiini witu, na kiugo giki gitukure na giturute guikara wega-ini waku. Ndaria kirathimo kuri aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya, ndaria kirathimo ona kuri aria mari thiini wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite, ndaria kirathimo matura-ini maria mothe mari, o haria mundu ari. Kirathimo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kimukinyirire. Tugithie na mbere na urutani uyu Mwathani, etikira gukorwo wi Ngai witu na witikire gukorwo wi muhotani. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai nĩatwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩatwĩhokera mũthenya ũyũ, Ngai nĩatwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere
na ũrutani wa Ngai ũrĩa atũrekereirie nigetha tũhote kũmenya na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na tũgathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma na no tũrathiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda. Nĩtũthomete tũkaria ũhoro wa andũ gwĩthũkia, ũhoro wa thingi, tũgataũkwo na tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrendwo tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi nigetha tũhote gũkona ũthamaki wa Ngai. Nĩ njũririo kĩũria ũhoro wa Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe atĩ Gatũrũme athiaga rĩ nĩ kuuga atĩa? Na nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Rĩu mũndũ ũyũ akĩũririe kĩũria atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo tondũ nĩ akuire na akĩriũka na arĩ matu-inĩ rĩ, kagwĩ kũndũ kũngĩ athiaga? Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa guothe arĩthiaga rĩ nĩ kuuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩũria kĩega, tondũ mũndũ oragia kĩũria kũringana na harĩa aritũhĩrwo na harĩa amenyana. Noho ndĩna ciũria ingĩ nyingĩ, nĩnyonete ciũria nyingĩ na nĩ njũĩ ciothe Ngai nĩ egũtũteithia na tũkũhota gũcicokia nĩ tondũ maandĩko meho. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nakĩo no kĩũria no kĩũria ngwĩciria kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, athuri acio rĩ kana andũ acio rĩ nĩ marĩ na ciana mangĩtaranĩrio nacio ĩ, kana nĩ andũ matarĩ na andũ ao, kana mena andũ ao, nĩ andũ a kawaida ĩ kana ti andũ a kawaida ĩ, nĩ andũ ta ithuĩ. Andũ acio thingi rĩ, andũ acio 144 rĩ nĩ andũ ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩona no kĩũria kĩega. Nĩ harĩ kĩngĩ njũrĩtio ngoria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Tondũ na nĩma maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Nĩ rũrĩkũ rũrũ rwĩmbo? Ũngĩona rwĩmbo rũrerwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrwĩruta, wĩtĩkie ũguo. Bwana asifiwe sana. Na okay, na koria atĩrĩrĩ, ti nyĩmbo ici cinagwo cia kũgoca Mwathani? Aya aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani no mahote kũina rwĩmbo rũrũ? Matingĩhota, tondũ acio me thĩ na mataranĩirio na ithuĩ. Aya nao nĩ arĩa me igũrũ. Aya nao nĩ arĩa morotetwo, andũ 144, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũina, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo wĩ mũhuro wa riũa. Ũguo hau wambe ũnyite ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ha ciana, waigua gũtuĩka ha ciana hatirĩ ciana, waigua hagĩtuĩka ha rwĩmbo nĩ haritũ, ti nyĩmbo ici tũinĩte kana iria tũinaga, na rwĩmbo rũrũ nĩ rũritũ, na nĩ tũkũmenya ũhoro wa rwĩmbo na ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo rwĩmbo rwa Suleiman, no ũciinĩire mwendwa wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rwainirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriamu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. He nyĩmbo nyingĩ mũno thĩinĩ wa Old Testament
nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga na tũrore kana harĩ handũ ingĩtumĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũini ũyũ. Bwana asifiwe sana. No rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ rwa kiugo kĩa Ngai, nĩ rwĩmbo rũtheru na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu rũrĩmĩ-inĩ rwake. Bwana asifiwe sana. Hau nyite mũno. Na kũrĩa guothe Gatũrũme athiaga, kũrĩa guothe Gatũrũme athiaga, gatagatĩ-inĩ karĩrĩa Jesũ arĩ mũhuro wa riũa, ũira wa ma nĩ atĩ oimagwo thutha nĩ kĩrĩndĩ gĩothe, no arĩa makoragwo marĩ front line nĩ arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Araika Ngai matiamũtiganagĩria. Rĩrĩ Jesũ Kristo mambatire kĩrĩma igũrũ kũhoya na mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter na John na James, kiugo kĩa Ngai kiugaga mambata arutwo aya nĩ kũrĩ maũndũ maguũrĩirio, nĩ kũrĩ maũndũ monire. Nĩ monire mũndũ ũgwĩtwo Elijah na makĩona mũndũ ũgwĩtwo Musa. No andũ tondũ marĩ na roho mũtheru wa Ngai magĩtaũkwo ũyũ nĩ Musa na ũyũ nĩ Elijah, na marĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mahinda marĩa Petro aririe na Jesũ amwĩrire ciugo ici, Mwathani, kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, kĩa Musa kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe. Gũkũ ithũnũ ciakagwo nĩkũ? Nĩ kĩrĩma igũrũ. Mwathani arogocwo. Andũ aya matingĩaikarire ithũnũ ici tondũ rĩrĩ nĩ marĩkĩtie kuma thĩ ĩno ya Ngai. No andũ aya nĩ tondũ wa roho mũtheru, andũ aya nĩ tondũ nĩ makuĩte marutĩire Ngai wĩra na matungatĩire Ngai, andũ aya tondũ nĩ makuire mamenyanĩte wega na Mwathani, Elijah, mũndũ ũgwĩtwo Musa na andũ arĩa angĩ. Ũhoro ũcio warahũragwo nĩgetha ũrute atũmwo na ũmekĩre hinya, nĩgetha mataũkwo andũ arĩa theru matikuaga, mĩoyo yao ndĩũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ka mahoya nĩ kũguũria maguũragia maũndũ marĩa me thĩiniĩ, na tondũ marĩ kĩrĩma igũrũ kũhoya makĩguũrĩrio makĩonio ũyũ nĩ Elijah na ũyũ nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wa kuuga gwakwo ithũnũ ithatũ, ũcio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũtarĩkĩtie wĩra. Na ngwĩciria hau nĩ gũtaũkwo. Petro ndarĩkĩtie wĩra, no nĩona na nĩaguũkĩrwo na nĩamenya. No ndaririkanaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mahurũkire, matirabatara ithũnũ kũrĩa matu-inĩ. Ũguo rĩ, ũtheru rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo wa mbere gũtwarana na mũrũ wa Ngai kũrĩa guothe arathiĩ. Araika Ngai rĩ, arĩa me mĩtũkĩ rĩ na arĩa nene rĩ, nĩo marangĩraga, nĩo matwaranaga, nĩo marutaga wĩra hamwe na Kristo. Tondũ nĩ ndagũtarĩria na ngĩkwĩra araika wĩra ũrĩa makoragwo mahetwo, na nĩ ũkũndirikania twathomete Revelation cigana. Bwana asifiwe sana. Ũguo igũrũ rĩrangĩragwo nĩ araika a Ngai. Thĩ ĩno ya Ngai ĩiyũire gĩko, araika matingĩtũũra gũkũ. Na nĩkĩo kuona na Jesũ Kristo oka ndaikarire, nĩ kwambwo ambirwo. Na tondũ okĩte ta mũndũ, ndaikarire ta mũndũ, aikaririe Ngai. Maũndũ marĩa ekaga nĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na harĩ mũthuri ũnjĩrire nĩ ekwenda gũtatarĩria hanini mũno hau ũhoro wa kaũgũ. Kĩũria kĩu tigane na ũrĩa kugĩte. Oririe atĩrĩrĩ, kaũgũ rĩ, no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ guoko, no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ kũgũrũ, na no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ maitho. Ũcio nĩ ũgũ kana nĩ wonje. No ũkorwo ũtarĩ guoko, no ũkorwo wĩ thĩiniĩ wa gũkorwo
namba-inĩ ĩno ya 144 tareke ngwĩre andũ marona tarĩ hĩndĩ namba ĩno ĩrarĩgĩstwo, andũ marona tarĩ hĩndĩ andũ aya marakonfirmwo makona ta mangĩingĩra ho namba-inĩ ĩno. Ona tũkĩaria na mũndũ rĩ arakwĩra atĩ nderirĩria gũkorwo ndĩ namba-inĩ ĩno 144. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ũguo Simon Kamau aroiga nĩguo Isaia yugĩte. Maroho marĩa ma Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ kwarahũrwo marahũrirwo kũrĩa makomete na kũrĩa mahurũkĩte. Bwana asifiwe sana. Maroho ma andũ arĩa atheru. Ũhoro wa wonje na kaũgũ, wonje wa mwĩrĩ, gũciarwo wĩ gĩtumumu, gũciarwo wĩ kĩonje ũtarĩ kũgũrũ kana ũtarĩ guoko. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wonje. Atĩ mũndũ ũcio aciarirwo kĩonje, mũndũ ũcio aciarirwo mũtumumu. Na nĩ twĩrĩgĩte gũthoma tũkaigua mũndũ woririe Jesu Kristo no wehĩtie. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe maciarĩtwo na wonje rĩ no ũkoragwo ehĩtie. No Jesu akiuga hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo ehĩtie. Ndona nĩ Revelation 8, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo ehĩtie. Maũndũ macio andũ acio maciaragwo ũguo nĩgetha magocithie Ngai, nĩgetha mawĩko na hinya wa Ngai wonekane. Ũguo ũyũ nĩ wonje ũrĩa aciarirwo kĩonje, ndarĩ kũgũrũ, aciarirwo gĩtumumu, aciarirwo atarĩ guoko. Bwana asifiwe sana. Aciarirwo atarĩ maitho. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ wonje. Tarekei tũhũthĩre kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũherethu no nyite mũno. Ũhoro wa mũndũ waciarĩtwo atariĩ ta atarĩ mũkinyu. Nĩ gũkoragwo na andũ a kũrindwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na andũ a kũrindwo na nĩ marindagwo na makarĩkia. No Kũherethu nĩonete ũhoro wa mũndũ gũciarwo atarĩ mũkinyu na nĩ arĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthiĩ ũgakoraga mũndũ ũcio gũgĩtuĩka nĩ arĩ tũmawathe tũingĩ, nĩ arĩ tũmaũndũ tũingĩ, no nĩ ũkoraga andũ angĩ nĩ agima biũ ona ndũngĩhiũha kũmenya. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka wonje na ũgũ na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matwaranaga na Jesu Kristo, we nĩwe ũtwaranaga na Jesu Kristo, na nĩwe ũbatiĩ gũkoragwo ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha wonje ũyũ ndũkoneke wa mehia, nĩgetha wonje ũyũ ndũkoneke, ũgũ ũyũ ndũkoneke. Ũgũ nĩ nyonaga nĩ waganu. Nĩ kũrĩ ũgũ wa waganu, nĩ kũrĩ wonje wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wonjirie mũgima, akĩrengwo kũgũrũ, akĩrengwo guoko, na mũndũ ũcio aciarĩtwo mũgima, mũndũ ũcio aciarĩtwo mũũgĩ, akĩritĩra igũrũ. Wonje ũyũ wĩho mĩthemba mĩingĩ na ũgũ wĩho mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa gũtwarana na Jesu Kristo nĩ thiri nene mũno. Ũririkana kwĩ mũtumia wa kũũmirwo, nyina wa ariũ a Zebedi. Ũguo nĩ mũka wa Zebedi. Atwarĩire Jesu Kristo prayer request, akamwĩra Mwathani, no nyende mwana ũmwe wakwa gaikaraga mwena-inĩ wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena wa ũmotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya. No wona ona akĩoiga atĩ ti wĩra wakwa kũmenya, na nĩ mũriũ wa Ngai, ti wĩra wakwa kũmenya,
no rikaraga mwena wa uria agatwarana nanie no rikaraga mwena wa motho nigetha agathianagia nanie. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa gutwarana na Ngai, uhoro wa gutwarana na Jesu Kristo ikoragwo ari thiri nene muno. Na Jesu we akiuga nitinie ndina uhoro ucio wa kumenya no gaikara mwena wa motho na no gaikara mwena wa urio. Menyagai uria murahoya tondu maundu mangi ni maritu muno na methiinie muno na ndungihota kumataukwo utaguuririo ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo no nginya uguuririo ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginya hau ndiuritio ciuria ingi no icio na nindiramenya no tuguthie tugicicokagia kahora kahora nigetha mundu wothe athie ki understandaga na andu ane merirĩirie gutwarana na Ngai. Na uhoro wa rwimbo ruru ni rugiite andu nao ni ta rwimbo rweru mainaga mbere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya ciumbe iria inya imuoyo na thuri na gutiri mundu ungihota. Uraigua sentence iyo iroiga ati tongwiraga atiriri ugithoma ri ukamba kuona sentence iri iroiga atiriri nao ni ta rwimbo rweru mainaga mbere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya ciumbe inya iria imuoyo na thuri na gutiri mundu ungihota kwiruta rwimbo ruru. Uguo rwimbo ruria rwainagwo ri nitwaritie uhoro uyu thiini wa ona wa revelation iyo ino ndi andu marahana ta marariganirwo niki. Rwimbo ruru rwainagwo ri rwari rwimbo rwa ihinda riu no ririkane ciumbe inya iria imuoyo ri ona cio ni cieigire ni ndaguthomithirie ngikwira ciumbe inya iria imuoyo na thuri aria 24 riria monire uria gwathie uhoro-ini wigie Jesu Kristo uhoro wa kumethura tutembe maigire rwimbo ruria rukuru thi ithe tigwo twathomire na unjire twathomire ha makiiga rwimbo ruria rukuru thi magithengia rwimbo rukuru tunuire twao makiambiriria kuga we ni wagirire makigia na rwimbo rwa kirikaniro kieru ruru Johana ruiguire na akirutaukwo ni tondu ni erirwo andika maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria matari hindi matekuguranirio. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka maundu maya ma rwimbo ruru uririkane ona ciumbe iria inya imuoyo hari rwimbo mainaga rutaiguikaga no mandiko makoiga rwari rwimbo rukuru makiiga rwimbo ruu thi makiambiriria kuina rwimbo rwa gaturume. Bwana asifiwe sana. Makiambiriria kuina rwimbo rweru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku guthera we ni wagiriire ni Bwana asifiwe sana. Johana akiruigua na niwe ugite rwimbo ruria mainaga rukuru ni maruigire thi magitikana na rwo. Uguo ni kuri na rwimbo taru nawe we wiki ri wi bafu to ndimenya niki gitumaga andu maine me bafu ri ukoraga wi bafu niguo ratunga nyimbo na oima ukariganirwo ndimenyaga ruriganagira niki rwimbo ruu waina ukariganirwo no wi bafu ukuruinite no karumaniriria korasi na tondu ringi matiririkana kurekodi ri nikio nyimbo icio evaporataga ndikane thimo andu marikingiraga nayo bafu. Bwana asifiwe sana. Ukaigwa wina rwimbo rweru uraina na rwimbo ruru ukaigwa ni urarikira thiini waruo rwimbo ruru ukaigwa ni ruragutara ona ndurenda ruthire kanua-ini gaku nyimbo icio ni cinagwo. Uguo ngikorwo ithuĩ ni tuinaga turi andu ri iguru ringigikiririria kuina atia rwimbo ruru kwaya gukorwo ni rwimbo rwa Roho Mutheru rwimbo rura ministra meciria maku rwimbo rura ministra ngoro yaku rwimbo rura ministra mwiri waku. Na ni ukoraga ringi ona ni raina rwimbo rwa mundu no kaigua gwi kundu ureikirira ciugo kana uraino uria ruri. Bwana asifiwe sana. Uguo rwimbo ni rukagira mundu na njira ya maundu matiganite. Riria mundu ethi muno abataraga rwimbo rwa kumwambararia kana rwa kumumiriria. Riria mundu e bara-ini nditu muno enda kuigua nyimbo cia andu aria mahotanirwo
Joshua erire Ngai bara, to nyimbo ciothe nĩ ikoragwo na meaning. Joshua erire Ngai bara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Rĩu nĩ rwĩmbo, icio nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Joshua. Naragia ciugo ici hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩ ruo-inĩ, rĩrĩ mbara-inĩ gatagatĩ, akĩona nduma nĩ yambia gũka. Nake mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai. Ngwĩciria thĩna-inĩ ta ũcio wa Joshua, kana Ngai akĩmũhe revelation ya kũruta rwĩmbo rwa gũtũteithia ũmũthĩ, nyĩmbo cia kũguna maroho. Agĩkĩina Joshua erire Ngai bara yaneneha, Joshua erire Ngai bara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ rũkaga rwĩmbo rwa kũgoca. Gocai mwathani wa theru. Tarĩ rwĩmbo rũu gocai mwathani wa theru, ũngĩrũina wĩ wiki, wĩna presence ya Ngai, ũkĩraga na ũkambia kũgoca. Rĩu tumĩte iria iriku, na ndũkanatongorio ũkĩina rwĩmbo nĩ mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo ici no cio mũinaga cia ndemano, kũu ũmwe kũu ũrĩa ũngĩ kũu ũrĩa ũngĩ kũu, kana cia kũiguithia mũndũ ũru. Rwĩmbo nĩ rũrĩ ũrutani waruo na nĩ rũrĩ hinya waruo. Na onawe ona ũtoĩ kũina, ũkĩina tarĩ ũkĩina ũtarĩ, nĩ kũrĩ andũ moigaga matikĩrĩ thauti, no nĩ ũhotaga gũtamũka ciugo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thauti, mũndũ ũhotaga gũtamũka ciugo. Mwathani arogocwo mũno, tondũ rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩ rwa kwambararia Ngai, ti thauti mũno, onokorwo thauti Ngai no akĩheanaga, no nĩ ciugo icio irabatarania cia kwambararia Ngai. Na nyĩmbo na thaburi ikoragwo ci cia kũgoca Ngai. Tarĩu thaburi ya 100, anĩrĩrai Jehova mũkenete. Bwana asifiwe sana. Tũrore rwĩmbo rũu rwa thaburi ya 100, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Ĩno anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Bwana asifiwe sana. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkani mbere yake mũgĩkũngũyagia. Mũke mbere ya Jehova mũgĩkũngũyagia. Na mũkerwo atĩa? Menyai Jehova atĩ nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Ũkerwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩingĩra thĩinĩ wa kuma thaburi 100, ũhoro wa kũgoca ingĩ ĩ haha, tigane nayo. Taingĩra thaburi 111, gocai Jehova, ngũcokerie Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe, ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru ona kĩũngano-inĩ. Ũguo ũgũcokeria Jehova Ngai na nyĩmbo na thaburi, wĩ kĩũngano-inĩ, rĩrĩa wĩ wiki, Mwathani arogocwo, na wĩ ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru, nĩ kũraha ũraraha mawĩko ma Ngai, nĩ kwambararia ũrambararia mawĩko ma Ngai. Nĩkĩo ndĩrakũrire rwĩmbo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nyĩmbo nyingĩ tũgũciona thĩinĩ wa thaburi, nĩgetha andũ othe mataũkwo na andũ othe manyite. Haya, ũgakĩambararia Jehova. Mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno, nĩ magwĩcũranagio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra ona thĩinĩ wa thaburi 112, gocai Jehova. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Ona waingĩra 113 nĩ ithiĩte ibuatanĩte, gocai Jehova, mũgocei ndungata ici cia Jehova, kĩgocai rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũũra rĩgathagwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waingĩra thaburi 116, nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa,
agakĩigua ngĩmũthaitha kuonania nyinamĩrĩirie gũtũũrĩ tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathayagia. Macio mothe icio ciothe nĩ nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ukaingira Thaburi 1:17 na nĩyo ĩkoragwo ihana ta nyinyi mũno thĩinĩ wa Thaburi. Kĩgocei Jehova inyuĩ ndũrĩrĩ mũrĩ inyuothe, kũraha mũmũrahe inyuĩ andũ a iruka ciothe, tondũ ũtugi wake nĩ kũneneha ũtũnenehagĩra, naguo ũhoro wa Jehova o ũguo ũrĩ wa ma nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova. Reke ngwĩni handũ hangĩ tũkũgocera Jehova. Bwana asifiwe sana. Uguo nyĩmbo ici nĩ irathiĩ na Thaburi ĩkoragwo ĩgaĩtwo icunjĩ cigana, icunjĩ 5. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 135. Gocai Jehova, gocai rĩtwa rĩa Jehova, mũgocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova. Rwĩmbo rũrũ rũngĩgũkĩra ona rĩngĩ nĩ ũbuatithanagia ciugo ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru, no nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ thĩinĩ mũno, ũkoragwo ũgĩthathaiya Ngai, ũkoragwo ũkĩambararia Ngai. Na kaingĩ nyĩmbo ici Daudi agocaga gĩthaka, rĩrĩa aragiana na nyamũ, rĩrĩa aragiana na nduba, rĩrĩa wiki aikarĩtie gĩthaka akagoca Ngai. Mũno nĩkĩo ona nyĩmbo nyingĩ igũkagĩra rĩrĩa wĩ wiki. By the way, andũ makĩnegenaga ndũngĩũkĩrwo nĩ rwĩmbo unless gũkorwo nĩ kũhunjio kũrahunjio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanwo ĩringane na maũndũ marĩa Ngai arakũministra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwainirwo rwerũ matu-inĩ nĩ athuri a 40 na gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũina kana kũrwaria, no rwage gũtaũkĩka, no Roho Mũtheru nĩ arũtaũkagwo. Tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga akĩina, ũkarota wĩinĩte ũtukũ mũgima ũthathaĩtie Ngai, ũthathaĩtie Ngai, ũthathaĩtie Ngai, ũgĩũkĩra nĩ ũriganĩirwo. Na by the way, hĩndĩ ĩyo ũrarota ũkĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũkoragwo ũtũmĩirwo mũraika wa gĩkeno, tondũ handũ ha kũrota na matũhũhũ kaba kũrota ũgĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marotaga makĩhunjia, mahunjĩtie mũno. Githĩ to kũrĩ makĩrotaga makĩia, githĩ to gũkĩrĩ makĩrotaga na spiritual husband na spiritual wife, na macio mothe nĩ tũkĩrorete. Bwana asifiwe sana. Githĩ to kũrĩ magĩkoragwo maigongona-inĩ cia masturbation, maũndũ marĩa Ngai athũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩkora kĩgoco-inĩ kĩa rwĩmbo rwerũ, tiga nĩ harĩa rĩngĩ mũndũ ndakoragwo akĩmenya, nĩ wega kũrũrekodi. Kuma haha ũhoro wa rwĩmbo no ngĩrora ndathi ndorete ũguo highlightĩte ũguo tondũ kũndũ gũkũ kũingĩ nĩ tũgĩthomete. Thaburi 146. Gocai Jehova we ngoro yakwa rĩ, goca Jehova. Nona no kũgoca. Na thaburi ĩno no ĩrĩ na kũndũ gwa gũthathaiya. Thathaiya Jehova. Icio nĩ ikundi iria ciĩ thĩinĩ wa nyĩmbo ciĩ thĩinĩ wa thaburi. Nĩ harĩ nyĩmbo ciĩ thĩinĩ wa thaburi. Nĩ ngũkũgoca Ngai, nĩ ngũkwambararia Jehova, arogathwo o we ndũmba yakwa ya ihiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rwĩmbo rũrũ no rwage gũtaũkĩka wega tiga rũtaũrirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na mũigwi Johana ona gũtiandĩkĩtwo Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ rwarĩ rũrĩkũ wega, no rwĩmbo rwerũ rwĩ tũnua-inĩ twa andũ aya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga mũndũ akĩina nyĩmbo kĩroto-inĩ nĩ ariganĩrwo. Na ũmenyerere mũno ũngĩkorwo nĩ ũrariganĩrwo nĩ rwĩmbo kĩroto-inĩ, ona kĩroto ũngĩrota na kĩoneki ũngĩona ndũngĩririkana. Nĩ twaiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ a nyĩmbo ngwĩciria nĩ mwaigua. Ũguo rwĩmbo nĩ rũkaga no ngĩrwo rũcokere ndũngĩhota kũrũcokera. Rwĩmbo nĩ rũinagwo matũ-inĩ maku ona ũkaigua hena rwĩmbo rũrakũministra mũno.
no ngirwo cokere rwimbo rũu rũrĩa rũgũkoministagĩra ndũngiuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona nĩ ũiguaga ngoro thĩiniĩ wĩna mũgambo ũrakwarĩria wa rwĩmbo, no kaigua wĩna husuni nyingĩ mũno, no kaigua rwĩmbo rũu rũkũministĩire ngoro, ona ũrenda no ũrũcokere mũthenya mũgima. Na gũcokera rwĩmbo tiga nĩ andũ marigagwo, ainithia arĩa mainithagia. Ũkoraga nĩ harĩ rwĩmbo mũngĩinwo na mũine rwĩmbo rũmwe ithaa rĩmwe na rĩrwaharũrũkia presence ya Ngai, wacenjia ĩkora. Ainithia ti aingĩ makũranaga tondũ metĩkĩtie kũinamĩrio nĩ kũinithia nyĩmbo 850 rwa kũingĩra na rwa kuma rũtarĩ ho. No nĩ kũrĩ rwĩmbo rũngĩinwo ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, rwĩmbo rũu na rwacokerwo ibungo maita maingĩ, ũgakora rwĩmbo rũu no rũraharũrũkia presence ya Ngai, no rũrarekereria hinya wa Ngai, tondũ rwĩmbo, kĩheo kĩa rwĩmbo kĩheanagĩrwo igũrũ. Na nĩho maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtakoragwo ũheanĩirwo igũrũ ariũ na ithe witũ. Tahumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 18 na ũnjĩra nĩ namba cigana cia gũtara. Iroto ũkĩrota na rwĩmbo no ũndũ ũmwe na andũ arĩa marotaga makaheo maandĩko, makerwo thiĩ ũthome ibuku rĩna, thiĩ ũthome kiugo kĩna. Na wokĩra gũthoma kaingĩ ndũhiũha kwamba gũtaũkwo. Nĩ ndirikanaga rĩa mbere niĩ kũrota na maandĩko, ndoririe my aunt, sister ya 1374, sawa, thank you nimo, sister ya my mom. Ngĩmwĩra niĩ ndotire na maandĩko thĩinĩ wa Isaia 61, ona ndiamenyete nĩ atĩa eroiga. Bwana asifiwe sana. Ndiamenyete ũrĩa eroiga. Ona ndamũthomera, ona njĩtia kĩrĩkanĩro twathiĩ twarora, niĩ ndiamenyire. Ndacokaga kũmenya thutha. Mũtheri ũrĩa ibuku rĩu rĩoigaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jakubu 1, tareke twambĩrĩrie kamũrĩini ga 17. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũguo maũndũ mothe maheanagĩrwo igũrũ. Ũheani wothe wa iheo umaga igũrũ. Kĩheo gĩa gũtarana kiumaga igũrũ. Kĩheo gĩa kũhunjia kiumaga igũrũ, nĩ Ngai ũheanaga. Kĩheo gĩa kũhoyanĩra kiumaga igũrũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtahereirwo igũrũ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahereirwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Tareke nyambe njĩtie tũmaĩ hanini, nĩ ng'arire mũno. Ta twĩkĩre rwĩmbo DJ, njĩtie tũmaĩ. Mumenye na ngoro atĩ
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
wakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehana arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nderwo nĩndĩracokia ciũria narua mũno na nĩndateng'eria ibuku rĩa thaburi mũno, ũguo nĩngũthi kahora. Ngai amũrathime na mwĩke wega na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na ngetĩkia Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7 atĩ ũheani wothe umaga igũrũ, ũtungata wothe umaga igũrũ, rwĩmbo ruothe nĩ ũhingũragĩrwo njĩra ya rwĩmbo na ũkagĩa na ũguũrio mwerũ wa nyĩmbo. Na ũkĩiguaga aini aingĩ a nyĩmbo gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ Ngai, na nĩ makoragwo na ũguũrio wa thĩinĩ mũno, tondũ tio nĩ Roho Mũtheru ũmaguũragĩria. Tiga nĩ rĩu ciinagwo cia mbeca rĩ, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo ngurunga, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo kĩrĩma-inĩ. Ũguo rwĩmbo rũrũ no ũremwo nĩ gũtarĩria ũhoro waruo, no Roho wa Ngai no atarĩrie. Mwathani arogocwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũmenya. He hĩndĩ ĩmwe ndaikĩirio ka video ka nyoni ĩraina ta mũndũ, na ndaikĩirio nĩ my bishop Reverend Rachel. Te kanyoni gaka karaina ta mũndũ na andũ marĩhaga mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gũkerorera, no ndũngĩigua ũrĩa karoiga. No Roho wa kũgoca wĩ thĩinĩ wako, na gagakaya ũkaigua na nĩ magaka nĩ kamũndũ, ũkaigua nĩ kaina tena, nĩko kau nĩ koya mbĩci. To rwĩmbo nĩ rũheanagwo nĩ Roho Mũtheru, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũgĩthama hau, tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa nyĩmbo, ũhoro wa kũgoca Ngai, tondũ harĩ mũndũ ũririe atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ angĩmenya atĩa ũhoro wa kũgoca Ngai na tofauti nĩ kĩ? Ndiendaga kũnyarara kĩũria na kĩmwe kĩa mũndũ, na ndũngĩũria kĩũria ngũria kĩũria. Nĩ harĩ tofauti ya kũgoca na nĩ harĩ tofauti ya gũthathaiya Ngai. Na gũthathaiya Ngai nĩkuo gũkinyagia mũndũ ũruti-inĩ wa magongona. Kũgoca Ngai nĩkuo horaga, nĩkuo horaga. He mũndũ nderirie atĩrĩrĩ na ngĩona nĩ ahĩngĩka. Rĩrĩa Daudi ainire nguo ciake ikĩohoka rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ.
kuona ebodi ya muthamaki nĩ yagwa thĩ, ku yake ya igũrũ gako kana mũcibi ũyũ ũkĩgwa, mũtumia wake akĩmuona, na nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthiĩ kũmũrogotera nguo icio, akĩmũthekerera na akĩmũcinũra. Acinũrire presence ya Ngai, ti Daudi arumire. Niki we muthuri munene, mundu wi state house iraina ta mwana, athateire hau tondu ni kigoco kiarekereirio iguru na kigeco giukaga thutha wa gikeno. Ngira muthuri ucio atiriri, wona maundu mamwe magithata thiini wa micii, ni kuri andu makoragwo manyararanite, ni kuri andu makoragwo mairanite. Tariu baba wanyu to ukorwo ari mwalimu na mamu wanyu ari mwalimu, kana baba wanyu ari ndagitari na mamu wanyu ari ndagitari, ni gukoragwo na kuirana. Nderirwo ni ruya umwe ndagihikia ruya tondu ari gukararagia na watho ugite section 2B stroke A section A gatiba said na nĩ mũciĩ mũraka, nake mũthuri arakwĩra section 7A my learned friend section B 2A stroke C watho ugite. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka maũndũ mothe ndũkanae kũira kana ũnyarare, tondu muka wa Daudi ti mũrũme anyararire. Ũtungata ũrĩa Daudi atungatagĩra Ngai ihinda rĩu nĩguo anyararire. Ndukananyarare ũtungata wa mũndũ, ndukananyarare ũndũ ũrĩa wothe Ngai mũndũ arekĩra Ngai, no wĩreherere thĩna. Itanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mũtumia wakomaga gĩthũri-inĩ kĩa Daudi na ũrĩa gwathire rĩ, ĩkorwo nĩwe nĩ gũkua na ũhoro ũgathira. Bwana asifiwe sana. Uguo kũgoca Ngai, ũngĩkorwo mũndũ akĩgoca Ngai tiga kũmuorota. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire haha Gĩthũrai thoko, na twakinya ho tukĩigua mũhunjia ũrahunjia, ngĩra Reverend ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ waigua rwĩmbo rwa raina, nĩ waigua nginya iri ĩno nĩ yagĩa na presence ya Ngai. Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai, ũrĩa nĩ mũhunjia mwĩte, ũrĩa ena koro ya Ngai, ũrĩa ti gũthomera mabuku watho ta Paulo, ũrĩa nĩ gwĩtwo nĩ Ngai, nĩ koro ya Ngai, na koro ya Ngai ndĩringithanagio na ithomo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra mũndũ ta ũrĩa endaga kũnyitĩrĩrwo tondu nĩ mũndũ wa Ngai, endaga gũteithio. Ona ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũnenehagĩra meciria makwa mũno. Ningĩ nĩ njĩrĩgĩte kũrũgama haha ũguo Roysambu, barabara ya kumĩra na Roysambu gũkũ taũni. He my brother wakoragwo area ĩyo, ngĩrũgamia ngari yo hake, ũrĩa nyumĩte no mũkũrũ na niĩ na Karanja no mũkũrũ, nĩwe wĩ thutha wakwa. Ngĩrũgamia ngari nĩgetha njarĩrie my brother harĩa akoragwo, ngĩhũra thutha handũ haraihu mũno, ngĩona anake erĩ maroka, ngĩrwo nĩ Ngai meterere ndũkamahe mbeca,
ndukamahe kindu kingi, umahe tu mai ma cuba, mai mahehu, tondu ni ndihuthira ya gukua ice box na mai mahehu. Ngithi ni ndarikorire my brother ndari ho, no ngikimuria, no ngikora na ti my brother watumaga ndugame. Andu acio magiuka ngaigua thiini wakwa atiriri, andu aingi amahengiria ngamaria nyama haha, tondu na nyuno muheaga ona tiganite riu mwikite ati mutirigite ri kundu mahawa cira ri. Bwana asifiwe sana. Ngirwo ndinakuhe uhoro wa ngiri, ndinakuhe uhoro wa juice iyo wi ngari-ini, ona ndinakuhe uhoro wa soda. Ndakwira umahe mai plain, mai mahehu na kwarite. Andu acio makihituka athuri aciari ana kieri, no mwari mu Sudanese muraihu muno, ndamuroraga uguo, no cio ngiari mugikuya mukinyaga haha Njohero, na no cio mukinya haha Njohero ndaroraga ngona niwe muraihu kwao. Ngicoka ice box-ini mathi gukuhiriria, na tondu kwari na riua ngimanengera mai, ngimahe mai mundu meri. Bwana asifiwe sana. Ni mutwe kigo-ini no raiga nawe wetereire birthday kinyi, wewe kwenda kuhoerwo andu a Ngai. Mugambo uria uiguire wa mbere ni uriku? Ni wa mai. No ririkana wina kajuici ngari-ini, ona wina 500 ungihota kuhe andu acia Ngai, na woiga urute ngiri iyo Ngai agakwira ndakwira umahe mai matheri. Na nĩ mani ndakimaheire mai na ngimongerera, ngirwo ni weka wega ni kumongerera. Ndikwenda mahe juice, ndikwenda mahe mbeca, ngwenda mahe mai makinya kuria marathie tungata. Ngai akinjariria na mugambo, aya ni nie ndithurire, aya ni nie ndiyitire, na ndikureka magutaukwo kana makumenye, tondu mekwambiriria gukwira uhoro wa mahe kaba. We mahema majira mzee, siku moja wewe utatumikia Mungu, tondu mundu uri kundagia munabii mai ni agakundio tu mai, na ni akagaya hinya ucio wa unabii. Katigo maandiko maiga thini wa Mathayo, ngiririkana ni njirwo ni Ngai ni ekuhitha kurio. Sio wazee wengi, ijua ni kali, manyitire mai macio guo musudani icio ciakirira maithori, na ndiu kuria muimite, no ni ndaigira ngari ndiendete kumenya mathi nako. Nginya tumai turia tunyuaga ri uheagwo ni Ngai. Uguo uheani wothe wa maundu uheanagwo ni Ngai. Na kiumia kiu kiarianga kia mai, ndigitaga kiumia kia mai, ngithie ningi kanitha-ini njatha-ini, ni ndikoragwo na bara na hunjia. Ngikorwo hau kanitha-ini njari, o hau kanitha-ini njari, he mundu woka gate-ini ya kanitha, na menye no agirie andu maingire, na ringi he mundu gukaga shughuli cia kiambe, niwona akirugama kanitha-ini akiambiriria kuhunjia kiugo kia Ngai. Ni ndaiguire ndi wabici kwambiriria kuhunjia, ndeciragia ni kanitha-ini thiini. Ngikora ni arumiana na atumia eri na mwana kana kamwe ka kindu miaka 12 uguo gakahi. Kuhunjia marahunjia makiinaga. Ngirora andu acio ngiona andu aya ni a Ngai. Riu no andu njatha-ini metereire mone ngimoibuthura, itangira mundu roka kuhunjiria kuiga ndonyo mbere yaku ya indo ciaku. Bwana asifiwe sana.
andu riria monire gate ni yahingurwo na nikuma ndiroima Bwana asifiwe sana. Ngiruta ngari, ngipaki ngari, ona riu makimaka tondu ni moi ucio ni kanitha uyu wima no akorwo niwe pastor waku niwe bishop waku ngigira ite thiini wa kanitha ngira mundu awira kuwa ite ici igira mundu uyu haha na huje muikarite thi ucoke uingire wabici uthii umagirire tumai makigiro tumai mundu twiri mutungatiri ucio akiuga he na kuri athuria kanithega uyu akimenyo ni pastor wake uria areka gutuhe ite uyu na no arugamio gite gia chairman. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Undu ucio mundu ucio areka ni undu mwega ti undu muru na tiga ni makanitha metigiranaga ri na hujia gukagia mikorari na gutigo kiurio ri gutire macindano wira-ini wa Ngai na ni nduraga ngwira gogo ni ndikicindana na mundu tondu ria njititwo ni njititwo na koro yakwa ni yakwa. Bwana asifiwe sana. Undu ucio andu aria metagirira andu aya maigatu andu aya mafurugu already mwene wira ni akuheire revelation na kwira andu aya ni akwa andu aya ni akwa nini ndekereirie mokea ucoke wambiririe kurwa nao na matumirwo ni mwene wira we ndukubutwo wira kamundu athakaga na bosi yake. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai niwe twandikite nginya andu acio ri ukwaga kumahe giteneke Bwana asifiwe sana. Na ni kuri mokire kuhoya thitima ngimoima na mari na crusade no aigua kiugasa na ni moka kuhoya he kanitha wa PCA we haha kamite ni eta gwate kahawa ukimira ubuzima man hauja karado mutungatiri ucio mokire na athuri a kanitha twina conference ya thikũ 4 magiuka magitwira ithi tuguthiururukaga micii kwa micii tukihunjagia twakora mwina conference makiingirio hau makinyua gacai makinyua kajuisi magikena muno ngimera conference itu ri twina keso muthi hwaini niguo programu itu ihana tone Friday ni kurikia turarikia na inyu mukwenda gwika crusade ri makijira ithwi ona tugukaga kwa Bahama twaconoka to tutirambite guthigana itura ngimera mutikwaga kwa Bahama tondu rucio ni Saturday na ithwi tukurikio muthi Friday utuku rucio muhunjie Sunday twarikia service ri thaa 8 ri ithwi tutigakorwo na service muhunjie makirorana magituria tiri makijuria no utuhe thitima ngimera tiga thitima nginya waya cia gutambia thitima mwendari kucio na ndatumire DJ yoyo DJ no amaheire no athire no amarihirie tondu niki iguru kuri uria rirakwariria andu aya matire na uru andu aya mena thayu andu aya moka na gikeno ungiambiriria kurwa na gikeno kia Ngai ri ungiambiriria kurwa na ugurio wa Ngai ri no uguthira katariwe ndatumire DJ kindu kiria giothe andu acio mekubatara tondu ni andu a Ngai na moka na thayu manengere sifu agiuka wajathaini akihoya itenge muima ukerosa. Bwana asifiwe sana.
tondu undu wothe mundu enaguo ugurio wothe mundu enaguo uheanagirwo iguru rwimbo ruru rwainirwo ni andu aya rwari rwimbo rwogurio uguo no wone andu maraina na andu marikirite no nduraigua uria maroiga to ni nyimbo cia roho mutheru ni nyimbo cia kuguna maroho ni nyimbo cia gutheria meciria ndungihota gutariria wega onawe wanekora hatikaini iyo ona utari na thauti ya kuina huthire kiugo kiu. Bwana asifiwe sana. Uiguaga hena ciugo raruta, hena ciugo raruta. Mwakenio nĩ kĩandũ a Ngai kandoiga atĩa? Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩithio na gũtongorio nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana ugurio ũyũ wothe aragurĩrio nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. No kĩheo gĩkĩ ahetwo mũndũ ũrĩa nake wagĩire na revelation ya iheo ici nĩ Jakubu. O nĩ Sifu wa mũthekia, Sifu ndiĩ ndiamũheire. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ njugaga ũrĩa kũrĩ. Ona ingĩthikĩrĩria njigue ngoro yakwa ũrĩa ĩroiga nĩguo thikagĩrĩria. Ndiamũheire itĩ cia kanitha tondũ ndaiguire ngoro yakwa ndĩrenda na ndingĩka ũndũ ndĩhatĩrĩrie ariũ na ithe witũ. Na nĩ wega ona ndiĩkaga ũndũ ngũkenia, njĩkaga ũndũ ngũkenie Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ no ũheo kĩheo kĩa rwĩmbo rũrũ no ndũgecirie niĩ nĩ ngũrũtaũkwo. Ta rĩu inyuĩ mũratũire na rwĩmbo haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio mũgĩgataũkwo nĩ rwĩmbo rũu tondũ mũrũini arũinĩte arikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ nĩ ũgũikaranga nĩ nginya ũthiĩ ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũhoro wa kũgoca Ngai, ũhoro wa kwambararia Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Gatagatĩ-inĩ ka rũgano rwa maheni nĩ rũritaritu. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri. Wakinya hau ũnjĩre. Na nĩtũthomete nawe ũhoro ũyũ wa mũthamaki wa Egiloni. Na ndĩrenda tũthome hanini thĩinĩ wa atirĩrĩ bũrũri 3:1. Na rĩrĩ ici nĩcio ndũrĩrĩ iria Jehova atigire kuo kũu ageragia Aisiraeli. Nacio o acio matamenyete ũhoro wothe wake wa mbara iria cia Kanani. Naguo ũndũ ũcio wekirwo ũguo mũno nĩ ũndũ wa njiarwa icio cia Isiraeli kĩũmbe iria ciakorirwo itoĩ ona hanini ũhoro wa kũrũa mbara. Bwana asifiwe sana. Nigetha irutwo ũhoro waguo. Ndũngĩthiĩ ita o rĩothe ũtarĩ mũtarĩrie. Ũguo ona Isiraeli kwĩ hĩndĩ matahotaga kũrũa mbara. Nĩngwenda tũrũe mbara ya maheni niĩ nawe. Reke twambe tũthome. Nacio ndũrĩrĩ
icio nicio ici ni athani aria atano a Filisti, ona Kanani othe, ona Azidoni, ona Ahivi aria maturaga kirima kia Lebanoni, kou kirima kia Bali Herimoni, o nginya itonyero-ini ria Hamathu. Nao acio magitigwo ni undu wa kugeria Isiraeli kumenywo kana ni mariguaga maathani ma Jehova maria athire maithe mao na kanua ka Musa. Kugerio kana we ni uriguaga maathani ma Ngai, kumenywo ugerio tondu we niwe Muisiraeli wa ihinda riri, umenywo kana ni uriguaga na kana ni urihingagia maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni maathani mariku? Ni maria Ngai aririe na kanua ka Musa. Maathani ma Ngai ni maigana, tani twandikirwo ni mundu umwe haha mothe. Bwana asifiwe sana. Na methiini wa ibuku ria gucokerithia maathani, na ni macokeretwo thiini wa ibuku ria Hebrews, na ni macokeretwo ni ngorora hau hangi kendige kuga. Bwana asifiwe sana. Nao acio magitigwo ni undu wa kugeria Isiraeli, nigetha kumenywo kana ni mariguaga maathani ma Jehova. Riria gwiciragia uhoro wa kugerio ni nguonaga ithuothe tukoragwo twitikitie no turihituka kigerio. Ithuothe tukoragwo twitikitie tutiegwa kigerio, no ni kugerio turagerio turorwo kana ni tukuhota kuigua maathani ma Jehova, ni tukuhota gwika uria Ngai atwathite ariu na rithe witu. Maathani maya Ngai amanengeranire na kanua ka Musa, no mari ma kugeria Muisiraeli. Bwana asifiwe sana. Mari ma kugeria Muisiraeli kumenyeke kana ni mariguaga maathani ma Ngai, ni mariguaga mawiko ma Ngai. Tondu Muisiraeli haha ni twathoma twerwo matingiathire mbara, tondu gutiri undu makoragwo moi wa guthie kurwa mbara, tondu matiatariirio na matiamenyete uhoro wa muruwira wa mbara. Mbara iria turaigira thiini wayo ri ni tukuhota kumiriria ariu na rithe witu, ni turiguaga maathani ma Jehova tukamameria me mothe uria maandiko matwirite. Johana ameririe ki? Bwana asifiwe sana. Gekanua gacamaga ki? No gakinya ndaga kahana ki? Ndirenda kwaria uhoro wa andu kuigua maathani ma Jehova, tondu twaremwo ni kuigua maathani maya ma Ngai, twaremwo ni kurumirira maathani maya ma Ngai, tutingira mbara-ini ya uhonokio, tondu tutiri ataririe ni kiugo kia Ngai uria mbara ihana, uria mbara itarie, uria mbara guikara na uria mbara ikorwo. Angikorwo thiini wa Isiraeli ni kuramenyeka matigirwo ni undu wa kugerio, marorwo kana ni mariguaga maathani ma Ngai, marorwo kana ni mariguaga kiugo kia Ngai. Ithuiri ni tukuigua uhoro uria tukurutwo thiini wa ibuku ria kuguririo, ni muriguaga, ni mukunyita mohoro maria muguthomithio ari na rithe witu, ni mukuingira mbara-ini ino mwihariirie gute nginya ciara cianyu, mwihariirie nginya gutemwo matu. Bwana asifiwe sana. Ni mukuigua kiugo kia Ngai na mukirumirire uria gitari, tondu turorete kuingira kire-ini kia maheni. Bwana asifiwe sana. Tareke uigue nacio ciana cia Isiraeli igigiturania na Akanani na Ahiti na Amori na Perisi na Ahivi ona Jebusi, nacio igigitwara airitu ao matuike aka acio, onao airitu acio cio nyene ikimanengera ariu a andu acio, nacio ciana cia Isiraeli igigitungatira ngai ciao. Andu ni mahingicwo meciria
nĩ mambĩrĩria kũhikithania ciana na mĩhĩrĩga ĩno ndũrĩrĩ ici mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ mambĩrĩria kũhikithania na kĩao, nĩ mambĩrĩria kũhikithania airĩtu ao, na magĩcoka magĩtahwo nĩ ndũrĩrĩ ici magĩtungatĩra ngai ciao. Nĩ tũkũhota kuma ũtungata-inĩ wa ndamathia nawe wĩharĩrie kũnyarirwo. Ndũkae kũhenania, ndũkae gwĩtĩkĩria thĩna kana guoya. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, mũgambo wake wa mbere waiguirwo nĩ andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo nĩ amathagathage nĩ amarĩrie, magĩcoka andũ 22,000, magĩtigara andũ 10,000. Matigara andũ 10,000 akĩrwo nĩ Ngai, rĩu ona aya no aingĩ Gideoni thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri. O rĩrĩ noho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmaikia kĩgeranio-inĩ rĩ, andũ 9,700 makĩhũndũka, tondũ nĩo manyuire maĩ na mũnyuĩre wa thĩ. Maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũkoroku, tondũ manyuire maĩ ta ngui, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo rĩ, matiathire ita, matiathire mbara. Ona nginya Gideon niwe mwenyewe akĩrũthĩrĩria andũ aya 300, akiona nĩ anyinyi, nĩ ahĩnju, matirĩ iratũ aya, matihana na matitariĩ, nĩ andũ matangĩtĩĩka. Ita rĩrĩa tũrorete kũingĩra ariũ na arĩa ithe witũ rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwĩharĩria psychologically, nĩgetha ũmenye ona maathani maya maneanagwo nĩgetha magerio ciana cia Isiraeli, maneanagwo nĩgetha magerie Mũisiraeli arorwo kana nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nĩgetha tũmĩrĩrie mĩtwe na tũmĩrĩrie ngingo. Ona yarengwo ya gwathi ndũramenya kana nĩ ĩrengirwo, tondũ we umĩte na ũhoro ũtarĩirio ũhoro waguo. Akorwo nĩ kũregana airĩtu aitũ tũregana airĩtu aitũ, akorwo nĩ kũregana anake aitũ tũregana anake aitũ, tondũ nĩ tũtarĩirio, nĩ tũharĩrĩirio na nĩ tũthagathagĩtwo arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wega tũmenye atĩ andũ aya manengagĩrwo maathani magerio, manengagĩrwo maathani marorwo kana no mahote gwathĩkĩra Ngai. We no ũhote gwathĩkĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩndĩrenda wĩthagathage, ndũkahenanie. Ngoro yaku nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩtobora na kũrĩa ũtangĩtobora. Ũmũthĩ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo rũcinĩ, na he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩ ndinona rĩtwa rĩake, ndandĩkĩte rĩtwa, anjĩra korwo andũ no mataũkwo, na nĩ ngũhũthia message ĩno, korwo andũ no mataũkwo ũhoro ũrĩa ũkoragwo ho na ũrĩa mũkoragwo naguo mwĩna mũtumia waku, korwo andũ no mataũkwo na mamenye ũhoro ũrĩa mũkoragwo naguo we hamwe na mũtumia waku, andũ no makene. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ ndamĩthoma tondũ nĩ kũhutĩtie ũhoro wa maheni, kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ
nĩ maheni na andũ kũbĩki Ngai. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte na akandĩka na capital letter, andũ kũbĩki Ngai, andũ nĩ marabĩki Ngai. Ũguo korwo andũ no metĩkĩre kũrutĩka, no matige kũbĩki Ngai. Na agakĩngwetera ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, gũtigana nakuo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ndikwenda kũmenya, ndikwenda kũũria mũno. Bwana asifiwe sana. Aroiga ũguo ugire ũhoro wa maheni, no gũtũthomithirie ũhoro wa rũcinĩ nĩ nyonire arĩ ũndũ mwega. Andũ marutwo ũhoro wa maheni nĩgetha ona marũgama kĩgongona-inĩ matige kũbĩki Ngai. Anjĩra nĩ athikĩrĩirie na nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha. Nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha na agĩkĩrwo ciugo iria akĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo arekĩra ũhoro wa maheni hinya, andũ mathomithio mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ mathomithio na mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tareke ngwĩre sati ĩno njĩkĩrĩte nĩ yakwa, no toyo yathondeketwo. Nĩ kũhũthĩire ũthiĩ ũtũngane na mũndũ ũngĩ tayo, wĩna tayo. Ndũkuga ũrĩa nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri, ũkuga ũrĩa nĩ sati ĩna ta ya gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe, no kĩrĩa kĩragia andũ nĩ maheni. Na ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya noguo ndĩroiga tiguo, ũguo ndĩreka tiguo. Aya mareheirwo maathani nĩgetha magerio, marorwo kana no mahote. Ngoria atĩ nĩ ũkũhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota, nĩ ũkũũmĩrĩria mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ona tũgĩthoma ũhoro wa makanitha mũgwanja-rĩ, ithe to ndakwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa Perigamo. Tareke ngwĩre maheni mambĩrĩirie nawe, na ũhonoke ũmũthĩ ũtige kũhenia ngoro yaku, ũtige kũhenia ngoro yaku ona meciria maku. Ũtue matua mega meciria-inĩ, ũtue matua mega ngoro-inĩ ona mwĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩgeranio gĩkĩ tũreheirwo rekei tũhĩtũke. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkũhota, meciria maitũ nĩ mekũhota, ngoro citũ nĩ ikũhota. Nĩ tũgũtuĩkania mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ũmenye andũ aya magũire kĩgerio kĩa Ngai nginya makĩnengerana airĩtu wao kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ũguo wagwa kĩgeranio kĩa Ngai ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma ndũrĩrĩ, ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma Kalidei, nĩ tondũ wa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũkĩgweta ũhoro wa maheni andũ aingĩ megũcoka harĩa mũgũnda wa Edeni, ũrĩa nyoka yahenirie mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na wambĩrĩrie kũnjĩra maheni nĩ makĩmerera. Na ngwĩre ũndũ wa maheni ndwĩkagwo deliverance maheni, niwe wĩĩkaga, niwe wĩĩkaga deliverance. Ũkauga na rĩu nĩ ngũcenjia, no cokaga ũgĩkinya harĩa ũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũgacokererwo gĩko kĩrĩa uma nakĩo.
ngwire kaundu kangĩ kanini mũno ka maheni. Maheni me cama mũno na nĩ mabuatagwo nĩ kĩndũ 75% ya andũ arĩa maragũthikĩrĩria. Maheni me cama mũno. Bwana asifiwe sana. Eni ona ũhoro wa Anania ũkĩrĩ hau twakĩrwo nĩ Bwana asifiwe sana. Kaundu kangĩ ka gatatũ ka maheni nigetha tũkĩambĩrĩria ũkorwo wĩ prepared, mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa kũhenanĩtie, tondũ maheni matirĩ ma ithe ndiakurire ona taniĩ kũhenania date ya gũciarwo ona ũmũthĩ ũyũ, ona hĩndĩ ĩyo ndamwĩra ndoimire gũkũ ngĩthiĩ gũtwara ID handũ ngĩũrio date ndiririkanaga, tondũ ndienda kuga 10-10 tondũ tiyo ikĩbandĩ-inĩ. Maheni mũndũ nĩ ariganagĩrwo, ta niĩ ndiganagĩrwo hĩndĩ ona ta ndiraririkana date iyo ikĩbandĩ-inĩ tondũ tiyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie na ũhonokie. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Thambia na ũtherie mawĩhia na mawaganu makwa, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha hote gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu aya mahonoka, maririkane ona ciana nyinyi. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa mamagĩrĩire ma ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wega waku reke ũmaigane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie, na Ngai witũ amũhumbe riri wa matu-inĩ na mũigano nĩ wega wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhutia kana gũthoma maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire, ũmenyerere mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio, na ndũkae gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ta gĩkĩ kĩageragio andũ aya. Rĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ nĩ nguonaga andũ aingĩ tũgũaga kĩgeranio harĩa gĩtabatiĩ kũgwĩrwo. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno, tondũ aya magũire kĩgerio magĩkora, uge ameni, wanjaga uge ameni, na Ngai akũgitĩre na akũhotanĩre. Mũririkane mahoya maitũ marĩ okuo mũthenya wa Friday mweri 6 na igongona rĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie tũgakinya tene, tondũ igongona tũkambĩrĩria tene na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtikoime mahoya-inĩ, mbara no nyingĩ, gũthinĩkanio no kũingĩ, gũkĩrĩrwo no kũingĩ, kuorotwo no kũingĩ, no Ngai witũ nĩ mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Nĩ hagĩire na covenant prayers ĩratongorio nĩ our mom kuma Saturday, na nĩ wega nĩ tondũ no ũtungata na no ndĩrakĩmenya no arakĩharĩrĩria ũndũ ũcio. Ngai witũ amũtũgĩrie na mwĩke wega, na mũhothe andũ a Ngai, mũtige gũikara na mbia mũno, cikia thimũ-inĩ, paybill namba-inĩ, account namba-inĩ ya kanitha, na Ngai amũrathime. God bless you.
gwathadika hoto Ndikama rugenda-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndeire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Ndiagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukanio rĩitho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathadika hoto Ndikama rũgenda-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo